Hustler Fund. Thakeda miaraho ya umuthi thutha wa minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u na mwandiki mukaru Chris Kipto kwamukirwo bunge-inĩ ya kĩbũrũri akorwo agĩtemania mahũthĩro ma bajeti ya mwaka wa kigina wa 2023-2024. Thank you, Mr. Speaker. Kĩambĩrĩria kĩa mweke wake nĩ gĩtũngiro inegene na mũhũyũko wa amwe a bunge. Na ategũtaũkwo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, Speaker Moses Wetangula arahuka gũthingatithia mĩtugo na mĩtaratara ya bunge thutha wa kũguũkĩrwo nĩ ambunge ya ngwatanĩro ya Azimio mekũrehaga inegene. Minister, proceed. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ Opiyo Wandayi, ambunge ya maigĩrĩra nyĩmbo cia ũregani na kumururuka nja wa bunge, magĩtarĩria atĩ mendekithia mawatho wa kĩgĩna marĩa marahĩtũkirio gĩikaro-inĩ gĩa kerĩ mũthenya wa ira nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩao kumururuka. One is to protest against the very arbitrary manner in which the debate and the final vote on the finance bill was undertaken yesterday. We feel it was obviously rushed to achieve a predetermined objective. Kenya Kwanza administration through their leader, William Ruto, they have become like a chameleon. They have changed color. They have changed tune. Instead of putting money into the pockets of the common mwananchi, the boda boda and the mambaboka, they are now taking money from their pockets and bringing the money to State House. And that's why we are saying we cannot participate in a con man game. Hii budget iko bloated sana, na hii budget itaumiza wananchi, and I can assure you that through the finance bill, the government thinking that they can fund this budget, it is not possible. They are going to collect even less revenue in the next financial year. Abunge aya maugĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria mũikereka rĩa gatatũ rĩa mendekithia maya bunge-inĩ kiumia gĩũkĩte, no makarehe gĩcanjama kĩngĩ. The government should be telling us that they have successfully dealt with the question of the cost of unga, the cost of fuel, the cost of transport, the cost of electricity, and after that cost of food and basic commodities, you would probably go to the cost of things like education. So if you look at what they have allocated to the education, 168 billion, as against roads, 270-something billion. How are our priorities? How does housing become our priority number one? Who informed, who consulted me on 1.5% reduction from 3%? Were you yourself consulted? Do you need that house? We are joking with this country, and people must rise in arms. When you see policemen shunning away the voices of Kenyans, something is pretty wrong. Ngwatanĩro ya Azimio kũgerera mũtongoria wayo Raila Odinga mũthenya wa ira nĩ iranĩire gũcoka mĩrũrũngano-inĩ wona mendekithia maya mahĩtũkio ona thengia gũtabanĩrio mogarũrũku amwe kũringana nao thirikari ndĩnekĩrĩra mũgambo wa Kenya. Thirikari ĩtanyĩte kũngania igoti rĩa mũigana wa ciringi trilioni 2.3 kuma harĩ bajeti ya mwaka ũyũ na ciringi bilioni 290 kuma harĩ mendekithia ma kĩgĩna. Implementing a program that Ribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. as a percentage of GDP